Igongona rĩa kũhingũra kanitha wa ACK wa Kipkaren mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu nĩrĩo riuma gĩtumĩro kĩa atongoria ngathĩ itiganĩte bũrũri-inĩ magĩtongorio na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Amani ya Mungu iwe katika nyumba hii. Ruto akĩhũthĩra mweke ũyũ gũtũgĩria atongoria makanitha na ndini ingĩ ngũrani bũrũri-inĩ. Nĩkĩrĩa augĩte nĩkĩo kĩao harĩ kũnyitĩrĩra bũrũri na mahoya nĩguo kũgacĩrithia thayũ makĩria ihinda iraihu rĩa kambĩini na ithurano bũrũri-inĩ. Kama viongozi wa serikali tutashirikiana na viongozi wa dini katika taifa letu la Kenya kuondoa ile changamoto ya chuki na ukabila na watu kutengana, tuweze kuunganisha watu wetu wote wa Kenya ndio tujumuike katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Gũkũ Ruto akĩranĩrwo nyitanĩri gatagatĩ ga thirikari na atongoria kĩndini makĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ manyitithania Akenya othe hatarĩ gũthutũkania dini, kabira kana mĩrũgamo ya kĩũteti. Hakuna kabila ama dini ambayo iko Kenya kwa makosa ama bahati mbaya. Sisi wote tuko Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu. Na sababu hiyo ni wajibu wetu sisi wote kutafuta mbinu na namna ya kujenga daraja ya urafiki na undugu na umoja ili Kenya hii tuweze kutembea barabara moja ya maendeleo na ushirikiano na umoja wa taifa letu la Kenya. Nona thegia wa Ruto gwĩthema na kaimana ũtetu wa mwaka wa 2022 ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Abunge arĩa mekũmumagarĩtie matinahota gwĩthemana naguo. Wa kũiyũkia arĩ mũmbunge wa South Mugirango Silvanus Osoro ũrĩa nĩ wa kĩama kĩa ODM kwanĩrĩra kũnyita mbaru Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Na mimi nimeamua hapa kama mbunge wa NASA 2022 tuna support William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga ambaye deputy president alisaidia kwa miaka nyingi kuwa prime minister, tena akasaidia Uhuru akakuwa president. Sasa hiyo handshake ndaka 2022 wote pamoja wasaidie nani? Uraigira andu akwa a Central Region. This time we cannot go guesswork. Ruto is our candidate. Na tukurugama na mundu ucio tondu tutire no ngetha ici na tungiamberia mbara ingi ciothe ti haha ithuĩ tũgũcura. Kĩrĩa twagĩrĩire kũmenya itingĩgaya no tutariho tugaga akĩhaica ngathĩ ya rũgongo athiĩ presidency ithuĩ na ithuĩ mũndũ agatwĩra atĩ nĩ tũnogetio nĩ gĩtĩ ithuĩ na ithuĩ tũgakorwo twĩ hau twĩ backup ya deputy. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka gwakĩrĩrio nĩ ikinya rĩa President Kenyatta na Raila Odinga gũka hamwe na kwĩranĩra kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũkinyanĩria cioneki ciao kũrĩ Akenya aingĩ bũrũri-inĩ. Hawa jamaa wamejipanga, huku kwingine hakuna kujipanga kabisa. Saa hii unaona kiti ndogo tu ya Senate Minority Leader ndio inapiganiwa. Kiti ndogo sana. We need to give him a chance tondu wenda tuconorete. Ũguo tunogetie rĩu mũndũ gĩũkaga mongo akonogia ũigue nĩ ũkũigathi. But we are not yet there. Kĩrĩa tũkwenda nĩ atĩ mĩbango ĩkĩbangwo, let us also be beneficiaries of the same arrangement. Maya magĩthiaga na mbere ũrĩa wahũranagĩra president na kĩama gĩa Third Way Alliance Ekuru Aukot augĩte ũnyitanĩri mwerũ gatagatĩ ka atongoria erĩ wagĩrĩire gũthiĩ ikinya rĩmwe mbere na kũhũthĩka gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoragwo mang'etheire Akenya aingĩ. Let's now have a serious conversation about national conversation. What are the issues? Mambo gani yanawakera Wakenya sana hivi tunapomsika huyu mama leo hii? Tunazungumzia janga la njaa, mambo ya hospitali, ufisadi ama wizi wa mali ya umma. Hayo ndio mambo mimi nataka tuyazungumzie kama tunataka nchi yetu iende mbele. Aukot ndatithĩtie hau kũrĩa ningĩ athingatĩte Raila Odinga gũcũnga mũhera kumana na mũrũgamo wake wa hau kabere kũrĩa ehĩtĩte kwa gũgakũrana ũtongoria wa Uhuru Kenyatta ta president. Wagunya.